Thaa 2:30 cia utuku hwai wa ira nirio maabitha a borithi marekinyirie mucii kwa uria wari mutongoria wa gikundi gikirire mukana kia mungiki Maina Njenga mwena wa Olosurutia kaunti-ini ya Kajiado na kumuikia ngono we hamwe na muru wa nyina na aruti angi eri a wira. Maina ari haha nja mamunyita na mamwikira bingu mambata nake macoka macaria uria makorwo nake na mathia nake na nake mamunyita mamwikira bingu. Kuringana na ithe Stephen Kamunya Njoroge, maabitha aya marakinyire mucini uyu na ngari inya na maraingira kia hinya undu uria uratumire family matukanirwo na kurigwo kiria kiracungiriria hithukire eno. Na tutio gitumi kiria gatuma atwarwo na uria marathi kumwika tutiui. Maugite gacagaca-ini iyo maratigire mahura aruti a wira aria marari kuu bara ya Kiundutho makiongerera ati matiui gitumi gia kunyitwo kwao kana kuria marahirirwo. Andu ni ahurange maukumaithĩtie gũkũ ni mahurangĩtwo. Riu ona matirauga atiriri weka ũũ ni kunyita na kuhura na guikia ngari. Kuringana na family ya Njenga, arokite kurora ithe ari murwaru na ni mamweheranitie na mirurungano iria irathie na mbere guku bururi-ini. Na Maina atinda guku arokire kuma ira akirora baba wao. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi Wanjaũ.